kwa marĩtwa njetago Milka Wairimu kĩarie jikaraga wa ngige kĩahuria biashara yakwa nĩ ya ng'ombe na rental houses ndatekirie gũkomba Edenbridge nĩ kũringana interest yao ndĩrĩ igũrũ mũno na nĩ hotaga kũmĩrĩ kuona interest ĩyo na ngarĩha na ngoya na ngacokeria Edenbridge ĩtakĩrĩ yaga kũhe mbia ona mahũrĩra matirĩ manjarĩria ũru atĩ kana nĩ ndĩririe kana kĩ no Ngai nĩ ahotithagia ndiĩ ndatĩria nĩ ngona cio rĩu ĩrathi mĩaka ĩtatũ kuma twanjanie na Edenbridge nĩ ndĩmeraga ona nĩ njĩrangĩire aingĩ Edenbridge na magoka Edenbridge moiga Edenbridge ndĩrĩ interest yao ndĩrĩ igũrũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire atĩ nĩ makoragwo makuĩte customer ciao wega tondũ nĩ mokire manjĩkĩire ga shopping tũkĩrĩa keki